Kuja ndo bado no marora age kiundu kiu gia mundu aikaire atia ge family ki mondo thikå icio na tirio maundu tirio horo ucio wakinenehire koguo nduramukirwo uguo tarie murimire wendo ni uke urimite tondu matuko maitu kiria kwaro muno ni muno kiria mekagirira ni the moral aspect. Well, that one today it is neither here nor there. Percentage when you put it on the latiri tikio gikuite gicunje kiria kinene etotoru tene ri uhoro riu ithuiri na titene ocio our age set waiguanu ni urenjerwo muno integrity na moral upbringing thikå ici ciringi nä rakundä kare riu kä å ndå kä u gä othe ũkaigua orio wauga wĩtagwo Gathaia wako kuma mä oro mĩoroha nona wĩ nduka-inĩ warä kia må gå nda wa thukuru rä gacera kau kaingä rä te å gä thiä na kä a mahä ndu rä tå ingagä rä ra hau wa mwarimũ sawa nĩ ngwĩcirĩirie ũguo ũkamenya ĩyo nĩ tiki nĩ ngwĩcirĩirie ũguo tondũ nĩ ndona rangi ũcio rĩ No, they were looking at, you know, what have you, the parents would be known and the reserve area would know muthuri munano mwakaje ciake ko cieke cirogereire kimetugo waiga orio wauga wetagwo mahuthu ni mahuthu ritwa riu ne otuetwo duetwo guka guka wanyu ri ne wendagia gathirikari niwe no we ndwikona maundu moru acha ni ndi mundu ndi mwego na ni ndongoragia yuthi kanitha-ini guka wanyu uhetwo miaka igana kana ndwari mugi acha ni ng'ano da ngoraga ndiari kwa kioho okay na ni uthomaga ni thomaga urathomera ki thaa ici ndĩ harĩa pori ndĩrathomera ũhoro wa gwaka na mbaũ andũ no makaga na mbaũ na nĩguo mũthũa wathũkire already they are going to dismiss it from the foundation of your grandfather's criminal record. Maundu macio nĩ marora u tũrũ mũire tukũngĩaire story ati kwao ekwana hiko kangieri ya na rĩu ũrĩa ndwakĩaragio nĩ athuri aigua atiriri egwe ta orispa ndaigua nĩ waithĩra atiriri natikũria na ũru nĩ wakũrĩa ũguo gwa Kang'o nĩ wa family icio ikwaria reke ciume nene. That already is a case. It's a case. It's a dismissal from the Dhurakus and the cabinet of aunties. Yes. No, people, I don't think nowadays people go through that kind of greeting. So now, I agree, Romeha. Well, now you're on Facebook. Na kuri andu gwi kundu ngiaregirwo literally na aciari mauge no wega biu wega na gwi kundu ngiaragirwo ni ukorwo ri muhonoku na oregwo kungi ni ukorwo wi muhonoku igua kwerwo tiriri wa furaji mwanake uyu anga ni athoma muno nĩnguonete o ũguo no kamba gũkira mũndũ no mũũgĩ niĩ ndirĩ nona mũndũrũme ũkũreherwo irio akĩigua tũringithie nyĩmbo igĩrĩ acoke ahoe
Ma fundamentalist matingi gukua no ri kionoko kia muthuri ne arikira muno yeah is overdoing and then is too young gukorwo akiuga wata makauga kuhonoka he kindu kafite na kihonoko. No, I think this young man is ni aratuika little weak tondu mundu me faithie twarane na nginya kindu gitagwa action kaigogori ni uraikia warenga aniki agithinga ukirangi ahonoka gukira buana no kimwire atiriri toni ndi gukorera ndakorerera ti andu othe magithagio na uira oria ugire ria mbere ri ni anyitirwo ni rimwe ndiri iganu na kimwire athigaga ndanjirie kunyua ithe akirua athie kuonjera ni mehia ungihonokia ningi muno people would rule you out as sympathy sympathy case ndu kuigua na uira ahuthira kiugo tha maita 10 uraiguirwo tha no guku na ni njukite mwari wonto wikana kana muthingi wa Kristiano tatwatho ni mandiko tuhingie kirikano nigetha kungiakinya handu ngathie mbere kana athie mbere tugacoka cemania muciĩ ũcio mwega wa matu muthingi ararita. Oh, you have nothing to offer apart from faith. They will think mwigiti waku othe nĩ kĩrĩa you are a promiser koyo na rĩu ureciria nĩ atĩa wĩkaga aguo aranya na baba itu nyendagia ndania no nĩ thia ngĩcenjagia na imera kũringana na kĩrĩa kĩkuo endagia kuringana na kimera sisi nene ngitwaingira Julai ri gitungu ni guko kiuma mugunda nikiguko kiendia thiago guo endagiria ku we ndikona specific kundu to ndare githura turaingatuo no ari mundu akuingata ningi turatho ni maliko tutikarwe bara titu tureherera oguo yoko mombairo we no kuria roho ajatha ri nikuo njaraga bia thoko na roho roho ajatha ri ndoro ri twathaga tau ndi ndai na gitunguru kia mahuti roho ranjeririo tukundikira to ni aranjira njenjerie kia ngwasi They'll call each other a small meeting and say their daughter has run into someone who requires mental support. Viana roho. Baba anyueka atia. Baba itu niweka kane kunjurio guo. Bara ya turuite na kiroto na mami witu atige njohi. Ndage kuria kiuria kingi. Kuriba saika. Kuriba saika korato ni basaika tena kwihinga. Wata kwenyerekia igoregie muthuri ucio. Ninya kweima. Here. Yeah, this one is not going to be. It's not going to bring up very tough young men. Okay, imagine ni mukagia mwana atuo. Na leo karo mwacemaniria ku. Reke njuge kwenda na gwitu na gucemania.
If you're a man in faith, you're not supposed to be too religious in everything. Because when you're very religious, it almost appears like you're not very informed. That when you are overdoing, don't misquote me. Be moderate. Naria voi guarda un mo die. E tano no mai dia o mai ya sira ne mo le histoire ai ke no le. O le hira giatia. Te batu karigithia ihoya. Tado disco na miago ya muhuro ario. They right you are. Whatever you are, be moderate. Be very focused and particular, but be. So yes, the more you take your when you are priest. Nyoko ne masayo sio priest. Kifo ke harage gutiraneti ori. Sufe motereti na ori. De muge wa kumenya ati ari ajohi. Na nemehia. You know, when you're too obsessed, you think everything is a sea. How do you explain to me your faith is telling you, look at you, Masan? We're serious, Machina, this young man is the epitome of radicalization. No, this is a Shakahora card. And the rest here could recruit Carlo. We cannot have that. Cannot allow. We cannot. There's the one I can to the idea. Damn to get out of horror. Class dismissed. Damn to get out of horror. Na nä thengi må nä kå njamå ra mandä marauga atä thä inä wa mathayo atä kå rä a ndamå kä rirwo It's all right, we already had your scripture, young man. We will decide if we will convert later on. Thank you. You're not going to Hungeria Muno. And it looks like he does not have a lot from books. You got the short end of the stick. I don't know whether nowadays wanatumia kigezo hicho bado. Kureo mareo kuo matigarĩrĩire. Ona gũtuĩka thikũ ici faith ya mũthemba ũcio nayo mũno arũme-inĩ nĩ kunderete. Arũme arĩa okĩra oike akahũra ndara makaina rwĩmbo oike. Wĩtĩkio ũcio nĩ ũkunderete. No, when was the last time wakwaria na mwanake ũrathi na bara akĩhũra ndara? It's more than a decade. No akĩigua akwĩrwo ũcio nĩ mwanake wa Jairo ũrahũra ndarama. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Akaingia kelele lokiaga. Hey, Yamono, actually, people will start wondering, hey, see high on some stuff. Wala de oke ko watu kushera kwa mwitu na uke na darama. No, they will be very convinced there is a problem with your line. The maji ya koina rwimbo hure ya darama.
Na gwikira adlib ciale akele ngai wakwa uyi Joke mwangi dikota kule isidora tasiena chemical. We I do whatever cave you came from. You know, a man must have some little testosterone. You look like you would be saying, go to my bar, Tayoshua. What are you saying? Can you go away? No, Kakurana. I don't get the Mufuto in a Kiria. Get out of my Firi Matana. I can't get more casino. Now in a vicina Kiho, no should ya Mosifin. They don't even think you'll be allowed into heaven looking like that. Cara, wanyuare ngoro-inĩ yakwa kũna. Shut up. Ai komine. Agoya na mohoro. Umetuthomera mohoro.